Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hũgũkĩire ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa thiĩte na mbere na kũgathĩka matawa ma solar matũũra-inĩ matiganĩte. Gavana Kimani wa Matangi akiuga atĩ nĩ ũndũ ũnyihĩtie biru ĩrĩa mararĩhaga o mweri na gĩkĩro kĩnene. Kaũntĩ-inĩ tũrarĩhaga biru ya mirioni 700 oro mweri cia thitima. Nĩkĩo ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha biru cia thitima. Tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ, kana nĩ barabara-inĩ solar lighting, kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, kana mathukuru-inĩ, kũrĩa guothe mũingĩ ũrĩ, ona thoko-inĩ, na maĩ marĩa marahũrwo kuma borehole-inĩ cia mũingĩ. Nginyagia rĩu matawa 9,000 nĩmo marĩkĩtie kwathĩkwo matũũra-inĩ matiganĩte ma Kiambu, rĩrĩ maingĩ makĩria matanyĩtwo gwĩkĩrwo, ũndũ ũmwe na mbombo cia kũhũra maĩ kambuni-inĩ citiganĩte cia maĩ. CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie David Kuria akiuga atĩ onaguo ũkĩte na ũguni waguo. Thogora wa maĩ, kũhũra maĩ ũgacoka thĩ na gacunjĩ karĩ 3 harĩ 10 kana tuge 30% kuma 100. Ũkona nĩ tũgeretie gũcokia thĩ o mweri gavana oka atũraga arĩhagĩrwo bill nĩ company ici ciothe. Gavana witũ tũrĩhĩre maĩ, no thutha wa gwĩkĩra nyamũ ici nĩ tũrĩkĩtie gũcokia thirĩ ũcio na thĩ mũno. Aikari a Kiambu magĩtũgĩria kwathĩkwo kwa matawa maya matũũra-inĩ mao makiuga atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Vitene nginya andũ nĩ mahĩtũkaga haha kĩroko tene, ona ciana rĩu nĩ cihotaga gũthiĩ, no hĩndĩ ĩyo citingĩrahotire gũthiĩ cukuru ti kĩroko kĩu gĩa tene. Bara ĩno ĩrarĩ njũru no rĩu nĩ njega biũ, rĩu matawa maya nginya thitima ciora tuonaga namo. Kũu ũkora ũrarĩ mũingĩ mũno na rĩu ũkora nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga. Ũndũ ũcio rĩu tũgĩcoketie ngatho na tũgagĩkenera ũtheri ũyũ kũringana na ũrĩa wagĩkĩrirwo nĩ gavana witũ. Arĩa angĩ maugĩte rĩu ona biacara ciao nĩ cirarutĩka na njĩra ya ũhũthũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa maracũngagĩrĩrwo nĩ kũhinga mawĩra mao tene. Koguo rĩu wĩra tũraruta ũtukũ na mũthenya. Tũraigua tũkenete na gũcokia ngatho nĩ tondũ gũtirĩ na ũgwati tũrona ta ũtukũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na matawa maya tũrakoragwo na ũgwati mũnene tondũ na mũndũ arahingaga tene. Reke njuge nĩ lifeline, nĩ kĩndũ kĩrarehe gũkũria tondũ handũ hothe mũndũ araigua atĩ hena matawa nĩ ekũhota kũruta biacara yake nginya mathaa marĩa mathiangu, nginya late hours, kĩndũmĩre kiugo gĩa gĩthũngũ, no ũhote kũruta biacara ciaku nginya mathaa tuge rĩu kũrĩa gũtarĩ na street light rĩ ũkũhinga thinacara. Ngiribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.